Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũhutia kĩrĩma. Ndiũĩ we ũrakĩhutĩria ũrĩ mwena ũrĩkũ. Tũrakĩhutia nĩ tondũ wa njatũkano iria cikoretwo kuo. Kĩrĩma gĩkĩ tũkĩrora mathabu nĩkĩo gĩkoragwo na andũ arĩa aingĩ mũno na nĩkĩo gĩkoragwo na kura iria nyingĩ mũno. No kĩo kĩrutaga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa igoti. No maũndũ maya mothe maturanĩrwo hamwe makoragwo na ũritũ ũrĩkũ ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Na hihi maũndũ macio nĩmo maratũma ũkorwo na ngucanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkorwo tũgĩthũrima hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na andũ arĩa twĩnao studio, atongoria arĩa megũtũteithĩrĩria kũrikĩra nderetini ĩno nĩ mũmbunge wa Mbeere ya Rũgongo Joyfrey Ruku, mũmbunge wa Embakasi ya gatagatĩ Benjamin Kabirũ, na no etagwo Major Donk Gathirũ, na no etagwo Major Donk egũkũ studio, na twĩna ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa kaunti ya Laikipia Kate wa Rũgũrũ. In fact nĩ akinyĩte, reke aingĩre nĩ tondũ gĩtĩ gĩake gĩtigagĩikare ũguo. Ithuothe nĩ twahota gũkinyanĩria mathaa ma tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bas, nyonete mwageithania ũguo nĩ menyaga rĩu nĩ rũri rwa thayũ. Amen. Karibuni sana. Thank you. Tukiambĩrĩria o harĩa Baranginyo. Kĩrĩma gĩkoretwo na ũrugarĩ mũnene mũno. Na Ruku, we nĩwe ndĩrenda ũtũhingũrĩre ndereti ĩno tondũ kiumia gĩkĩ kĩrathirire rĩ, we nĩwe ũrarekereirie ndũmĩrĩri ya kuga atĩ kĩrĩma na mwena wa irathĩro nĩkĩeyahũrania na mwena ũyũ ũngĩ. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie ikinya rĩu rĩratacũkirio nĩ atongoria a kuma mũrĩmo ũrĩa wanyu? Kĩrĩma kĩa Mbarĩ ya East nĩtũrekarire ndĩ tũrĩ ambunge ya Mbarĩ ĩyo na tuona nĩ wega kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩkorwo makoretwo magĩtũnyita mĩaka mĩingĩ. Kuma rĩu Kenya yagwatire wĩyathi nĩ rita rĩa mbere kuona kĩrĩma kĩa Mbarĩ ĩno ĩngĩ ya ithũĩro gĩkĩgwatanĩra wega gĩciaca kana mwerekeo wa siasa na kĩrĩma kĩa East. Tondũ ambunge 48 na ambunge 21 ma kĩrĩma kĩa Mbarĩ ĩyo ĩngĩ ya East nĩ maragwatanire na maria mũgambo ũmwe. Koguo kĩrĩma tiko gĩkĩgwanyũku mũno sana tondũ kwĩna ambunge 69 mararia ruga ĩmwe ma Mbarĩ ya East na ma Mbarĩ ya West, na makiaragia ruga ĩmwe ngwĩciria nĩ makũthiĩ njĩra ĩmwe. No mbere ya aya 48 ana gũkũ mũnyitĩte mbaru rĩ, mwaririe mĩario mĩrũrũ mũno ya kuga mũkoretwo mũkĩhũthĩrwo ta aikia a kura. Nĩkĩ kĩrahana ta mũrũgamo wanyu ũgarũrũkĩte na gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu? Kwĩragwo atĩrĩ kĩmbere tondũ nĩ mũmbere ũcaci ũgwatagia gaconi ka mwene mũndũ gwĩtwo Njoroge. Twaragia ũhoro wa Keno Marwa barabara, tukiaria ũhoro wa barabara ya kuma Keno Murang'a gwĩkĩrwo Nduorange, tukiaria ũhoro wa ndamu ya Karimeno, tukiaria ũhoro wa ndamu ya Thiba. Nyamũ icio ciathondekwo gũkorwo mũrĩma gwĩ sawa sawa, lakini ndamu ya Kamumu tutikathondekerwa, ndamu ya High Grand Falls tutikathondekerwa, barabara ya kuma cia Kariga ithiĩte Marimanti ithiĩte Mukothima ithiĩte ya Meru tutikathondekerwa, barabara ya Gĩkuarĩ ithiĩte ya Mũmenje ithiĩte ya Ciara tutikathondekerwa, project cia Manje tutigekĩrĩrwa, project cia thitima tutigekĩrĩrwa. Ta imagine Njoroge, constituency yakwa ina only 38 kilometers cia barabara. Nũndũ wake na ndio tũrauga twĩ thĩinĩ wa kĩrĩma. Constituency yakwa size yayo ni 771 kilometers square na ina kilometers cigana cia rami 38. Ũguo tiguo Gatanga kũbana, ũguo tiguo constituency ya Kiambu kũbana, ũguo tiguo Nyeri kũbana. Lakini kwĩna ũguo tukauga atĩrĩrĩ nĩ tũragwatanĩra tũrĩ ambunge 21 ma mũrĩma wa East na tũrĩ ambunge 48 ma mũrĩma wa West, tukaria mũgambo ũyũ ũmwe. Koguo ambunge mũgwanja kana atandatũ maoke bamwe tunyitane tuvote gũtwara region yetu na mbere. Kate,
ukoretwo muthako-ini uyu wote ti kwa ihinda utaukirwo maundu maya mothe mbere ya tuingirite uhoro-ini wa utongoria wa kirima kiriro kiao kina kihoto ati kirima mwena uyu wa rugongo ri ni ukoragwo uthiete na mbere gukira na kuria kwao na tumahuthagira o hindi yoteti. Thengio wa Weru wa Nyambura ni ndakena ni guka kwa Inoro na njuge guku ni mucii wa Tuginotana na njuge no ni ceceni kana TV ire iroragirwo ni aikari a kirima na mukoretwo mukihotanira wa mwaka thutha wa mwaka na ni mukoretwo mugithomithia andu aitu na ngera Ngai thengio ni kureka tukorwo turiho tondu korwo bururi uyu nduriho tutingikorwo turi na macira maturari uhoro wamo. Njoki kiuria sentiment ile ciario ni mubunge Ruku akiuga ati constituency yake yagite gukorwo ina maendeleo ni tondu makoretwo megi kabu-ini kiratarwo gitaru gia gatagati kana kirima na koguo kiu nikio kihoto kiria gitumite makorwo mena attempt ya kwenda kwahura kirima makithingata gucaria development. Njuge iyo ni fallacy na ni narrative na conversation irehetwo ni mundu uri nja ya kirima na mundu uraigwa ni ena hahu kana kaigwa kimaka tondu aringi gukorwo akiona ta kirima ta ringi agite gukorwo ena muthingi ka gukorwo ena power iguru ria kura ira ikoragwo thini wa gitaru gia gatagati kana kirima. Njuge ati gutiri county egi kirima thini wa Mount Kenya region kana diaspora itare na mathina mayo ma demu itathirite itare na mathina mayo ma barabara makihoto tuge ni ati nyumba ya Mount Kenya ni nyungu ire ya Mobi na Gikuyu kana nyungu ire itu ya Gikuyu ya mahiga matatu ati irio itingirugika na thufuria ndingiiga ora tugaga Kenya kiritina ni kiigaga kirima hinya wakio ni gukorwo ithuothe nyumba icio ithatu cia Gikuyu na andu magwitwo Ameru na Embu macio ni mahiga matatu ma Mugikuyu maria matuhotete gukorwo magitwe hinya o kuma baba maitu oria marwagirira mwiyathi nikio gitwete kio tya gukorwo tukinyite ha tukinyite na koguo njuge mundu uria uramahe advice Mheshimiwa Ruku na aria angi tondu ni ndirona hena gioko kihithite kia mundu uria uramatindika mahure kirima nigetha ahote gwika kindu twitaga na githungu divide and rule ni thu itu na ni mundu turatwendera wega gioko kiu ni tugukorwo tukigeria kurora ni kiriku. Major Dong, we ukoretwo wi gatagati-ini ka ugai wa mbeca guku bururi-ini wi kamiti-ini ya budget bunge-ini ya bururi ni tucehagirwo keki nena nene gukira na kuria uguo na tukeyenda tukiuga ithuothe ici ciothe iroka kirima no ithuĩ ni tucehuragira kiria kinene. Ke njuge ni wega muno wa Weru ni undu wa kunyita ũgeni guku station ino ya Citizen ndereti-ini ino ya Kiririmbi ndire ndakorwo njikaire thi haha umuthi niguo muthenya wa mbere na ndona ni kwega na ningoragwo ngikwirorera na riria ndi mucii riria Sunday uria wothe urathi na mbere na gwika ningoragwo ngirorera na nimenyaga nikoragwo ikirorerwo ni andu aingi muno koguo no nyende wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri wothe otwiroreire na ndimere magituthikiririe na magithie na mbere na gutunyitirira na gugitutara na ona ithuĩ tugithikiririe tondu gutwikaga gutire kimenyi tuire njuge ni horo wa ma ni ngoretwo ndi kamiti-ini iyo ya budget na kamiti ya budget ndikoragwo ndi wika ndikoragwo tutongoretio ni chairman witu witagwo Ndindi wa Nyoro na iri abunge aingi biu. Iyo niyo kamiti iria ikoragwo na abunge aingi biu hari kamiti iria ikoragwo bunge. Kamiti iyo guthi kuga ni turagaira mwena uyu mbia nyingi mwena uyu ngitukaga kugaira hau no njambe njuge handu hau ti hega. Bunge mubunge wothe agirirwo ni gukorwo ari minimum kamiti-ini cigana kamiti igiri. Kamiti icio igiri kamiti iria ciekuo bunge ni kamiti nyingi muno. Kwi kamiti ya migunda ya mai ya security ya trade kamiti nyingi riu riria tuikaire budget ni ta kamiti twetagirira kamiti iria Ruku aikaraga ale irehe kiria irathurimire kuma ministry-ini yao na kiria marabangire kuria me kamiti-ini yao through ministry iria marugamagirira tondu o ministry niri kamiti iria in charge no igua ni kuri kamiti ya RADS tariu kamiti ya RADS idiraga muno na ministry ya RAD na maundu maria mothe magirirwo ni gukorwo magikwo maundu-ini ma migunda. Akorwo ni kamiti ya mai nayo idiraga na ministry ya mai
kuria guothe Kenya ngima kuria guothe kwa gukorwo na riu ndungikorwo wi budget ndogo we kamiti-ini ya mai koguo riu kwa ikaire kamiti-ini ria ya mai kana ya budget uria ngwendaga kuga ni ati ni uhoro wa manage kana kamiti-ini ya budget no gutire hindi kamiti ya budget ithiaga igathondeka budget iyo iriika mundu wothe wi bunge mubunge wothe wi kuria thiini ni a participate guthondeka budget iyo na nikio ukoraga ikirehwo haria floor of the house nigetha mundu wothe mubunge wothe na region area arugamirire atetere hau akorwo ni akugoithia ni hakoragwo na ndagika cia guikia kura akorwo ni akugoithia eke agoithie akorwo ni kuhituka ihituke koguo angekorwo ni horo wa kamiti ya budget kugaira ni nguga hau ruku ndanoiga wega ni atwe ni haenania ruku tuoherere hau Bejadong arikiriria angikorwo maundu mothe maragairwo bungeri muragibatara mundu wa kumunyitithania na uthii wa na mbere niki Njoroge Tiangwire Waweru Tiangwire kimbere kiuga atiri Makira arirwe ne Maria tune kimbere na mushuka agikamenya nduru ni nyama mutharaka ai mutimbe neyo ni auga atiri ni turakinyira bandu twagutukira ringi nwanginyagia twarie tondu kwiragwa murio ndwegucanagirwa aria maregua murio magairwa mbeca cia kaua cia manjani cia iria cia makandamia cia avocado nwanginya mamenye kirimarwa kiu kwinao mavandaga vamba makivanda mwere makivanda muvia makorome na mburi na ndiri na negua mutongoria wonthe akiaririria ndeto icio indiria muguka wetu uravuragwa ni andu county nyingi na twaina wewe Embu ndia negua mutongori wa nari umwe wa mbari no ingi ya west akiaririria vurwa muguka ndia negua Bejadong akiarivurwa muguka ndia negua Kitio akiarivurwa muguka ndia negua munini wa vururi wa Kenya deputy president akiarivurwa muguka makirire arimi etu nigetha mone thina mira yetu ire mamiru muguka wetu uria wikuria Embu na mbere na Tharaka na Chuka ndia negua na rimwe akiaririria ru twaga tuthina mbere na gukira tutikarie waweru no nyende wa mbeu njitikirie ndagika imwe nyambe nunge handu tiga ngome ovoro tiga ngome kwamba kurunga tiga ngome vova mundu na point of order hii tiga ngome mundu ndi murengi kithiria muthigiria reke ikie point of order no point of order ni oyo na muthigiria kiaria gitikiaria mbere bunge na muthigiria kiaria na muthigiria kiaria point of order ndirario rayo ungisi na muthigiria kiaria ni kunyitira reciria riu arikie na second 30 tuke unyitithania yukaga atiri point of order ri niona ndirenda guthie na mbere na kumuceithia niona kwa mundu ikumi ona kwa kumwenda ikumi no guthikiriria wendaga okurunga tu undu umwe oiga nduthigingi ndingi nigetho nunge aya reke akiri kwenda kuona mundu aya kaira maruwe nduthigingi ndingi nigetho nigeria nini agiria kuga atiriri indiria mbunge turi mbunge tukiganya mwisho tuye tukorwa twina constituency rite na nyamwisho tukorwa tukirite ki nwegwa atiga ngwire Bejadong ari overwa wa budget kwe nyamwingi ta wa supplementary budget na mbunge no okorwa kwina supplementary budget wa wiki kiumia iria ayo mwekera budget ya kuga ndamu ya Kamumu ne yakwe the following week wekorwa kwina supplementary budget iraguga atiri mbeca jitu raugite cia Kamumu ni twaruta cia thi kundu fulani uguo uvoro wa kuga ati no ngiokoro kwina budgeting process nyamuyo icenjagua kuringana na uria atongoria mabũrũri tugukaga harinie reke Bejadong atirihe arafukite o handu hanini na nigwenda gucokera hau muheshimu waruku na turauga atiri mundu gwitwa Njoroge Waweru witwa Waweru Marietwa mama Bejadong niguo ngugaga gwenda kwamba gucokerwo hau aria to ni aria wa supplementary budget uguo ngugite supplementary budget iyo rukwa rauga ithondekagwo o kiumia gutire supplementary ithondekagwo o kiumia na angikorwo we tondu ithuothe titu na ndu ni moyo nginya gukiroraga ngugu-ini uria kurathi na mbere supplementary ithondekagwo
nĩ kamĩtĩ icio makarehe tondũ gũtirĩ kamĩtĩ ĩmwe ya bunge ĩna rũtha rwa kũruta mbeca ici tware harĩa hangĩ. The other one, oiga ũhoro wa Meru na Embu na Tharaka Nithi, ũhoro matirĩ ũhoro wa kahũa, twaragĩrĩria ũhoro wa kahũa, kwaragĩrĩria ũhoro wa iria, kwaragĩrĩria ũhoro wa macani. Nyambe ndĩmwĩre no nginya korwo ndoĩ geographical area ya kũrĩa Meru na Embu tondũ Meru nĩ one of the leading milk producer, in the country. Na ndĩreciria ĩkoragwo ĩrĩ number 2, kambuni cooperative ya Meru ĩkoragwo ĩrĩ number 2 from KCC ũhoro wa ũngania wa iria. Ũndũ ũyũ ũngĩ kahũa karĩa kega biũ na rĩrĩa twĩrĩgĩte nginya gũthiĩ gĩthomo gĩa kahũa. Gerald Ndwiga, former senator Gerald Ndwiga, na rĩrĩa twĩrĩgĩte gĩthomo gĩa kahũa na gũthiĩ kuga nĩ tũgũthondeka watho wa kahũa, deputy president atũtongoririe agĩtũtwara tũgĩthiĩ gwĩkĩra mũcemanio ũcio Meru nĩgetha tũthiĩ tũcere kũrĩ arĩmi acio main arĩa marĩmaga kĩ rĩu koguo ũrĩa mũno ngwendaga ngĩambĩrĩria hau ngwendaga kwamba kũrũnga nĩgetha ndĩmwĩre rĩrĩ wona tuoka haha mbere ARTV na Errol-inĩ magĩtũthikĩrĩirie ti wega gũkĩaragia tũkĩhenanagia nĩ wega tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũra nĩ ngwendaga gũkuongerera ũndũ ũngĩ twĩre atĩrĩrĩ mũra ũyũ aria ũhoro waguo mũra ũyũ aria ũhoro waguo mũthenya ũrĩa kwarĩ na mũgomo rĩrĩa gwatuĩkĩte ũhoro wa mĩraa wothe nĩ wathũka mũcemanio wabangĩtwo kwa deputy president no ũyũ nĩoĩ na nĩkuo mathiaga ũgĩcoka ũkĩgarũrĩrwo njĩra ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ president nĩona kahinda eki atĩ address ũhoro wake wa mĩraa na magĩthiĩ kuo kĩ magĩthiĩ kuo marĩ othe no mũthenya ũcio marĩ othe rĩ matietire deputy president na matigĩ kũmwĩra tũtigwamba gũka nĩ mamwĩrire twetwo State House nĩ gũka tũgũka gatuma njĩra no twamba gũthiĩ State House rĩu mathiĩ State House rĩ maugire nĩ ũhoro nĩweka atĩa nake deputy president tamũteithia wa president kana na mũnini wake angĩkorwo mũnene waku nĩoerera issue ĩno rĩ no ũthiĩ kũmĩoerera no ũthiĩ rĩu kwanjia gũ contradict rĩu nĩ kuga ũrĩa oiga nĩguo tũgũthiĩ naguo na mbere reke njokerie mũmbunge gwĩtwo Rũkũ Tony Agweta auga niĩ ndiaririe na Major Don ngwĩciria nĩ akĩaria handũ hake njuge mheshimiwa Rũkũ akorwo nĩ wĩkĩte homework yaku wega ndarĩ mũnini wa kamĩtĩ chairman wa kamĩtĩ ya Ngirigaca na mheshimiwa Mutunga arĩ member wakwa thaa ici nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya Ngirigaca mĩario ĩyo waria haha ngwĩciria andũ akwanyu Embu County marakũrora makarigwo kana kuo ũrandĩkĩirwo karũgano karatathi-inĩ ũrerwo thiĩ ũthome uge kana nĩkuo ũrathire ũreka active public participation ground tondũ akorwo nĩ ũrorete ground wega mĩario wario mũthĩ haha atĩ kwanyu gũtirĩ kahũa atĩ andũ marĩaga mbeca cia coffee cherry fund makaigua wega na inyuĩ gũtirĩ kĩndũ mũrĩaga nĩ ũkwenda ũmenye atĩ andũ arĩa marutaga kahũa ka grade A grade AB kaunti ya mbere after Kirinyaga nĩ kaunti ya Embu majani cai thiũrie mũmbunge wĩtagwo Mũcangi wa Karemba Orie region ĩyo ĩtũheaga majani cai na grade hana atĩa na warora nginyagia ona thaici mũndũ ũrĩa ũrĩ chairman wa KTDA ũrĩa ũrũgamĩrĩire arĩmi aumĩte kaunti ya Rũkũ reke ngũthomithia hanini na gũtirĩ hĩndĩ kaunti ya Embu ĩngĩnengerwo chairman wa majani angĩkorwo inyuĩ mũnanda-inĩ mũkoragwo mwĩna ng'ombe ĩmwe wa gatatũ atĩ ithuĩ tũtiaririe kũmũtetera nĩ kũmisiridi ũramisiridi andũ a Embu na Kenya tondũ mĩraa mheshimiwa Rũkũ utamenyete atĩ mĩraa nĩ ĩrĩ mbeca ciĩtagwo Miraa Revitalization Fund ũbatiĩ gũcoka mbunge-inĩ kamĩtĩ-inĩ ya mheshimiwa Ndindi Nyoro ũthiĩ ũmorie mbeca cianyu cia Miraa Revitalization Fund na mũgũka ciĩkũ tondũ nginya nĩ twekire pro rata appropriation ya percentums cia mbeca iria ibatiĩ kũheo arĩmi a mĩraa na arĩmi a mĩgũka na njuge for record atĩ mũgũka ti drug na mũgũka nĩ cash crop hetwo gĩtĩo thĩinĩ wa region itũ na ithuĩ nĩ twakorirwo tũkĩnyita andũ aya mbaru o tiga atĩ Rũkũ thĩna wake nĩ ateng'eragio nĩ gũcaria ciringi mũno koguo handũ arario maũndũ ma mawatho maingĩ rĩ mũndũ ũyũ onaga mawatho ma maandamano na ũrĩa kuohithia andũ arĩa marathiĩ street nĩ gwĩka maandamano na ũrĩa makũnyarirwo maikio njera handũ ha gũtetera arĩmi a gwake kũrĩa mbere nĩ twaigua mĩgambo yanyu Rũkũ reke tũramba gũikĩria tũgĩcoka rĩ tũgĩcoka rĩ mbere ya tũcokete reke tũikĩrie mbere ya tũcokete nĩ gakũriganĩra
Gakani kuriganira. Gakani kuriganira. Gakani kuriganira urwari. Ni nduretwe ni andu mambere north na nembeshi toro ni beje menja dongda na kinya mbere na waruguru ndana kinya mbere na ndana kinya kundu gwita gwa Tharaka ningwenda kumenyithia atiriri ningwenda kumenyithia atiriri theine wa mbere no thikura nduretwe gutire kawa gutire manjani gutire mitwe ni kamite ya bunge riu no gombetekeria kithiria muthikiriria kithiria muthikiriria reke muthikiriria one hansa reke tuthikiriria by the way yes anakene athikiriria Inoro TV ni amwira atiriri ni nduretwo ni andu a mbere north na thiini wa mbere north gutire manjani gutire kawa gutire makandamia gutire avocado gutire nyamuju ciengithikiriria kuga atiriri mundu wa weru ni auga atiriri andu aro agia mathikiririe wega ni mere atiriri number 1 niraria nyumite bara nduriritwe nigetha narikia kwaria bara nduriritwe mbarie uvoro wa Mount Kenya East nembese mero kweria nembese mero kwe kawa nembese manyata kweria nembese manyata kwe kawa na kwe manjani lakini wakinyama menya atiriri tondana kinya kundu gwita gwa kerie ndana kinya cia kariga ndana kinya marimandi ndana kinya mukothima nembese atiriri maundu macio monthe mararia matishe tondu kundu ku matishe ni gukora guo matishe mathina mandu acio ni maurie mathina mandu acio kuri andu aria marereto kuri lakini nembese atiriri mundu reke twambe tuthie break no he kiuria giakwa mutacokete tondu riu kiu nikio ndirenda tuhutie kirima nakio itoru turakia argue tutura arashia constituency yake ni ndiracia riu aratwe gutire ngi wa ndirenda tuuria ni riri Mount Kenya East na West na muthikiriria wa Inoro thikiriria mundu ure warungamite na statement akiuga kirima kiahurwo ati angaunda rutaga wira mundu aratira kwa gutire nira Inoro na andu turathie haya ni tabarira ya kiririmbi na turahutia kirima hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ na muthenya wa ũmũthĩ tũrahutia kĩrĩma tondũ kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire makĩria ma ambunge 60 rĩu maroigire atĩ marenda gũtongorio nĩ Profesa Kithure Kindiki minister wa ũgitĩri no ndathikĩrĩria na ndathoma ndũmĩrĩri yao rĩ matinagweta gũtongorio mũno maroigaga atĩ marenda akorwo arĩ mũnyitithania wao na presidency rũkũ tondu urari gatagati-ini ka ambunge acio niki murenda na Kindiki turauga atiriri kwina project nyingi especially cietu cia kuria Mount Kenya East iria cio ikuamite nondu wa maundu ngurani na ni turonire rais wa Kenya no rathiire areta coast thiini wa thirikari no rathiire areta andu a Nyanza me thiini wa thirikari no athire areta Western me thiini wa thirikari na manengera ite inene na twaroria tuona vandu abatongera gucekeba wana tu turi andu a Mount Kenya East ni tukuona thina tuona ni wega tunyitane nigetha project yetu ndamwira twagirwo ni gwakirwa twakirwe barabara yetu agikuthondeka tuthondekerwe maji tureterwe na thitima tureterwe na tuona uria tungikorwa twivokete nurareta siasa iria ingikorwa ikinegenia munene wa bururi kana igikira andu aria maturaga kona iria ciingi cia bururi kuria Rift Valley kuria Ramu tondu andu a Mount Kenya East matithi no Mount Kenya East peke yake mai thiinwa kona cionthe cia Kenya na tuona mundu uria nkanda kwiguithania
na kuleta gwataniro na wendo thiini wa kona cionthe twaranu wega tworote njamba imwe yetu ya kuma mbari yetu itonu ria twerewa na varavara cietu iria turenda kwikirwa rami ciikirwe twana nwega tugite uguo nio muthenya wa mbere kumaru Kenya watirwe yathi ambunge mama uti Kenya West 48 wanamo matunga mukono twanyitana twakorwo twi kindu kimwe turi ambunge 69 aria mararia rugeno imwe ya kuga mundu ucio turorotire ni mukinyaniru na no akande kureta urumwe na uria kiria kithini wa thirikari gitikana ekura gitwarwe kundu kwingi mbere ya njukite kuri weri ruku niki gia cenjia tondu thiku nini hitukuri we urari muteteri wa wa munini wa president siasa icenjagwa muthenya Njoroge siasa icenjagwa muthenya wa muthenya ukwigua koguo na nie na cagurirwo ni andu a mbere north ndingamaretere barabara ngamaretere thitima ngamaretere nyamu cionthe no gakorwo anwa acionekire twarithina munene wa bururi wega na yuka pau ni voturi dia na twaro kuria mbunge dia na twaro kuria mbunge dia na twaro mbunge dia na twaro kuria mbunge kuthie gutetera andu akora kwingi na twarire mbunge gutetera andu muthikiriria wa Inoro ni wakigwa mubunge Ruku auga we ta mwaria mukaruka spokesman wa kirima gigwito kia Mount Kenya East auga we ndathurirwo nie ndi spokesman nie ndi spokesman nie na thomire lakini mundu yathi gumbigera chigerea nie ndi spokesman nie na thomire statement ya uria ambunge twarikanire ne atige wikira we hokora uga ati we niwe wathomire spokesman ya bunge amen muge ati uria wathomire ndumiriri atongoria urathomire ndumiriri newe mouthpiece kana mwaria uria woire ndumiriri agithoma no ngiuria maitu kuria Kirinyaga kana kuria kundu gugitwa Isiuru thura ya mundu uria onire arungamite augite riu caigana ni mundu uyu murasa uyu wa kundu gugwitwo uyu aumite ndatharuga horera ngui ohoro nda uria mumu ndatharuga kabisa ni tuguthikiririe horera ta muthuri ni atimia horera ngui ohoro ni muthuri munyumu wa gimbere rekei ndimwire ni muthuri mumu ya mbere mheshimiwa Ruku miario iraheana ni amenya ndiri wa ukite wa ino kwena chuga rauga kwena chuga rauga iteza sawa ni muthuri munyuma wa gimbere na Mount Kenya West na muthikiriria wa Inoro akono athikiriria mheshimiwa Ruku wa ino wa umuthi auga we ndathuritwo nigetha athi agatetere andu aria angi athuritwo atetere region yake njuge iyo ni ndeterere mbere no bas miario ya gukorwo ndeterere mbere no federal ya kwahura ni mundu utaramenya murugamo wake uriha ngwetereire tukwa umuthi ukewaririe nyumba eno itu umere ithui turauga ni tuku divorce kirima kiki the larger kirima nyumba eno itu ya Gikuyu Mumeru na Muembu turamiatura tondu wa gitumi kina na ndaguthikiriria mheshimiwa na gitio giothe ndeigwo ukiaria tu propaganda tondu uhoro wa kuga ati murauma tondu kuma independence mutire mwagia mundu wanyu tucokie guoko mundu rakuhoya ucokie guoko angikoni rotation murenda ikwo rotation ndikagwo na fujo na haro tu thina vatana rotation tu thina vatana kira tunavatana kwenye barabara sawa tuina vatana manje tuina vatana dhitima tuina vatana ndani ndio cingi tutina vatana cio ona tutina vatana utongori ucio munene tutina vatana gite kia deputy president kuhorera tutina vatana kio ona we wathi ona ni atige kwaria ni atige kwaria tutarereka ni atige asa roko ona we thikiriria roko thikiriria roko ni ndakugitira utingivota
walieka Waweru tutina barabara cia nä ndakå ukiaria barabara cia rami tunengerwe manjiri tunengerwe thitima ni tunengerwe athi mundu akeruka murio athua tuothe ni twegwa murima iguzwe akora mundu arauga murima iguzwe ahana rukungu araria no gu ararizoni ario haraihu na rugano ruru ngugaga atiri kono no nyu andiaritie by the way yuma inegena tondu ngiaria muthikirie ndanaji waria kaundu gatego kweli no ngiye ngutinge ngwira waweru reke nguthomithie kidogo siasa cia bunge kuri andu matehagira speaker mathaa mundu ngiakiaria nigetha show ithire gutari kindu mugite na riu tondu mundu uyu ni arona ati ihoto ni iramurema ri riu ariti ndo akire inegene tutikari na muthikiri ni arenda kuigwa kwaria ndeto itarakinya ndio sawa no ngiye njokie ko Wanyambura no thikiri tondu atiriri nyinyi mbese barakira tukira turera andu ande rukuhorera kiria gwikaniriri kit kiria tugwikaniriri tukahe mundu kanya aria we nyitirira ni ngukuhe right of reply I promise na niguo tureka ukinyiria kaida-ini gaka gutire mundu uri uraimu ithaa ria kwaria na gitio kinene tucoke debate ndenda gugweta miario senator wa Embu akiaria nyambe ndigane na mheshimiwa Ruku kaira akunda tumaya horere njire muthikiria wa Inoro ati barabara itagwo ya Mau yumite Keno ikarora county ya Murang'a irorete county ya Nyandarua mutongoria ogwitwo mheshimiwa Ruku na senator wa Nyandarua wa Embu Mondigi kuga oni barabara maracaria tondu ati mutongoria uri ukoretwo riho gukioka ni deputy president ari oro wake tini akoretwo akinegenera president ri gwenda kuga ni mundu uri wa bunge utamenya wira wake budget ndicaragia ni deputy president budget icaragia thiini wa bunge na ngikorwo andu a Mount Kenya East andu twendete tukae gitio na turahoya na gitio abunge aya nyu mararungamire kwaria please muma ignore na mutigane nao twambe tumeroretwo ne kuria mathiete tondu ni kumuhenia maramuhenie tondu ni maremetwo ni kumurutira wira besa cia gwaka marua Keno duo carriage ona ru contractor ndari ararikia tigaru ya Mau oneo ya Mau ndire rathira to ndire na mbeca atongoria aya maroka gutwira ati ni bia maracaria cia kugucia barabara kuma Makutano ethie nginyagia Meru ethie nginya kundu gugwitwo Tharaka Nithi ri mabati gukorwo makiuria turari horo wa short term goals medium term goals kana long term goals tondu goru ino no ikorwo iri goal ya andu haraya tondu thirikari thirikari ikoretwo igika budget cuts wa ministry judiciary karengwo mbeca bunge karengwo mbeca tugutie na mbia koguo njuge siasa ici maraturera cia professor na siasa ici marahuthira cia gutinda makiruma muthuri ugwitwo Gachagua makiugaga ni anegenera president siasa andu ni kwaranagia maranagia maga kuiguithania makahuthira allies ao allies maga kuiguithania magacoka kuria macinani gwenda kuria atiriri ni public participation iri kwino marekete ni wanji kuriku uri Embu urauga atiri gathe wa Gachagua ndaiganite gutetera andu a Embu andu a Tharaka Nithi na andu a Meru o riria tuwi wega ndithuire uri omionete ndithuire mumioni ethuire mumianiriri no uyu wonete urata witu ta nyumba ya Gikuyu ya Meru na Embu ati ni uramwagithia toro na akaigua guturanyarigite nyumba itu Mejadong how kit atire atire barabara ya Mau ri yumite ko na kinyete ngiye ni ugutuma nginya tuguoyohie Mejadong kauge ndakanoka ringi ni twirwe barabara riu ni ihinda ria Mejadong dari horo wa budget Mejadong ni waigua ria kiti aroiga munini wa president ri ni wokoretwo ari muteteri wa kirima na ni ahirwo wira wa kugitira urimi kahua macani na iria na in fact akitukiambiriria mwaka wa 2023 atwirire tumuhe mieri 3 andu aya no makorwo na kihoto makiuga ni twagire gukorwo na mutongoria ungi tondu uria turari nake ri ni turona ta hatari makinya marathie na mbere urimi-ini wa kahua urimi-ini wa macani urimi-ini wa iria ndenda kuga mundu uria urahuthira andu aya ni kuruma araruma andu a Mount Kenya agiciria andu a Mount Kenya matire akiri kana mationaga niki kurathi kirima kiambiriirie kugayanio riria kiambiriirie kugayanio gi county gikirema kiarema kidoka kiragayanio ringi hindi rona micamanio igikuna kuria nja wa kirima gwituika ati ithie twikurukia mwena uyu ikurukia mwena uyu iyo nayo iraringa ihiga maracoka drawing board arathia arathondeka nyamu ya Mount Kenya East Mount Kenya West
na arabia kwendia narrative iriku iyo nigetha kirima kigayukane wira rigathi wa Gachagua ni aheirwo wa kahua wa macani na urutite kimu wa iria na heno ngia hetwa wa njohi mawira macio eritwo ni president amuteithie tondu deputy president ni muteithia wa munene wa bururi mbeca cia kahua nginyagio muthi itire ciekirwo iria ungithie kurora KCC irathondeka hathara KCC nikio kiganda main kia iria gia guthondeka iria no tukiheaga mbeca o hindi every budget cycle tukiheaga mbeca no gitire kiuma gitimagia faida no kuria kurathio ri kana uri hathia na hau ri ugakora hario tundu turekuona hau uguo tuhithahithanitio ugakora murimi ni waranjia gwika atia ni waranjia kurira hindi ria Rigathi ari mwena uyu wa na guku twari nake na guku mwena wa Kajiado nake munene wa bururi ari mwena uyu wa Naikuru icoka ngiona thaa 8 ngikamucamanio wa iria na Rigathi ndariha na ni uraruta wira wake wa iria Giulia deputy president ai uyu mucamanio wa iria ko tari kuo kana ngine kanenda kurathi ihi ona ndikuwi watu ni mutongoria wa bururi wamenya riu niwe mwene wira no enda koya no koya ungithie kurora bara ya kahua thaici iraruithanio kuruithanio mbeca ici cia kahua uiguaga 7 billion gotiri ciumite ni milioni magana mũgwanja yes only 700 million only 700 million icio nicio ciumite koguo ona mukiuga ni muraninira muthi murimi wa kahua thina kana ni mureheria mathire make mbeca icio cia guthie kweheria mathire itire cia kinya no iria cia kuria kungi ikiheanwo iheanagwo na horo geka atia horo cio gathira urore andu acio waigua riu ndirakwira maundu macio matatu heno horo yungi wa njohi njohi ino njuragani urario wira wa number 2 wa deputy president njohi iyo arahurana nayo na andu marambia kwendia narrative ati ni njohi arenda kuhinga irabu ciothe ni ndwake no njohi iria arahuranwo nayo ni njohi iria itari na marwa na ni njohi njuragani na andu marakena muno na guku kirimaini na marambia kumwenda muno ni undu wa wira uriku wa wira ucio ni uramuiguire arugama Nyandarua aroiga ati haria office of the president OP haria andu mararuta wira wa guthukia wira uyu mwega araruta mundu ucio urageria gucokia marwa maya makuheana njohi ino njuru ri arenda gwika atia na ciana citu ona angikorwo ni horo wa political scores even if ne political scores irenda gucetwo ri kai utangiceta political score na mundu mwenyewe handu ha guceta na mwana wake ngirikia na nigetha tukiheane nafasi ingi ndirenda kuga atiriri nyamu yo rathie kuigua Mount Kenya East Mount Kenya West sijui members of parliament from where but members of parliament from where it is neither here nor there odoria weho ni preparation ya impeachment ya deputy president iyo niyo irahariririo mugiuka kwirwa ati haria atiaga kwina Mount Kenya East atiaga kwina Mount Kenya West atiaga kwina Bunge 48 mathiri anga meka atia anga mathire meka atia icio ciothe ni ngano cia kuhaka andu maguta no ndirenda kumera atiriri angikorwo marenda kweheria deputy president kura icio cia nyumuraririo horo wacio kura 69 ticio cia cagurite deputy president no ndirenda nie de mahoe macoke o kou kwao uthie wike mucamanio uthio hoe ruthauge ndoka gwika public participation ya ku impeach deputy president Kidiki uyu turario horo wake ndagike bwetu Kidiki uyu turario horo wake ni minister wa interior ni mundu mwega ni mundu koretwo nake wira-ini na niguo nena wira hetwo ni president no riu ri twathie kumuruta atia guka kurumirira mai madamu ri twathie kumuruta guka kurumirira mbeca cia kahua ri turenda kumuruta gutuika minister wa interior tumurehe atuike minister wa Girigacha roko ni kwariria muraharĩria ko no rekere kwarie na ndingugiteire reke ndimugitire nake aria muthuri
oria kiuria niwe wiki ni gubanga murabanga impeachment mukiugaga ati ni gutongeria muratugeria ya mbere ndiakiguire na ya mbere ni tuonire ni president wa Amerika na makiro marute ni kugeria murageria next week na ndukarigane lokone mata wa impeachment mudire kingi mbaria bai reka ije mwire kithiria mathigiriria kithiria mathigiriria kithiria mathigiriria kithiria mathigiriria kithiria mathigiriria kithiria mathigiriria na mathigiriria wega muno matikiringia ba injo kikiria mukirete ona nyimbo kumukiriria kirete reke haya yo kingi kithiria kete wa mucombaro iga waweru ugakoroka ukambitaga ndeto cia muthemba toyu ugakoroka mbitaga ndeto cia muthemba niwe hau niwe wana mambita ringi digao niwe wikiharo ni auga atiriri wamburia kana kwina impeachment ya munene munini wa bururi rita ria keri ni auga atiriri ni ndeto icio ndicice na ndiciiguite lakini uria tugite ni atiriri tuye turi andu a Mount Kenya East ciegana ni ciegana twana kuwa andu engi ma Mount Kenya West muno kasi ni yetu twendete tukimakua muno tukithie nao trivu wa ithatu twaina rais wetagwa Jomo Kenyatta twaina rais wetagwa Kibaki twaina rais wetagwa Uhuru nende cionthe tuthiica nao ru tuyauria atiriri to nitukuaga andu atakiri barabara cietu ri cia Mount Kenya East iko thitima cietu ri iko maji metu ri maiko ndamu cietu ri iko twarorie maratathi ma Mau road gutina barabara iyo thiini wa the entire of Mount Kenya East ngwere nyibetagwa ruku na ruku ni lineage ya freedom fighter wetagwa General Ruku wana mbegwa ni twathiire mutituri kurwira wiathi wa bururi wa Kenya riu ri ni ri na andu akwa ri ni ndu igiki turona kuria gwetu na andu a indiria maria maga bururi wa Kenya na magiosha nyamuiria nene tuicio nde twisasawa indiria manengerwa mabilioni ma mbeca tenda iria nene chumeretia indrio thirikari mesasawa na andu a Mount Kenya isasawa lakini tukauga atiriri mundu gwetwa weru tukauga atiriri tuye andu a Mount Kenya East turauga atiriri ni turacokia ngatho muno nundu wa mbunge ma West to ni maracamanirie na makiuga ura turaugire turi ambunge ma Mount Kenya East ni metekani natu for the first time thiini wa bururi wetu kirima kiroretie East no he nitwajitana kairie ruku murenda atia na Kindiki atuike munini wa president atuike kingpin murenda atia na tuyo tutigwetwe no kingpin tuyo tutigwetwe no nini wa munene wa munini wa president icio tenda tucietu tuyo turenda atiriri kiria gigietu gia andu etu a Mount Kenya East tunengerango na rua tondu ndi cionte wegua keno marwa road yakwa Mount Kenya isa sawa wegua keno gudu gwetwa ithiete anyere yakwa Mount Kenya isa sawa kari meno damu yakwa Mount Kenya isa sawa good ya derere gware siria ria tunengro nyamujie twana matemo ma mohoro ni Wangeci wa Muriki twacoka kiti ni wo gukorwo ari kiharine Wangeci maro ni waku Ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũico ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria ciũkĩte he kanda itagwo Njoroge wa Trocadero ekũrĩa Eldoret aroria atĩrĩrĩ mũraria cia kĩrĩma ithuĩ twĩ mwena ũyũ wa Rift Valley witũ atĩa atongoria meha nĩ megũcokia Sharon kuma kũrĩa mwena wa Embu nĩ arakenio nĩ cira wa Ruku na he andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ Ruku na Kate mwanakorwo na kahistory tondũ ũrĩa mũrang'ethanĩra ngwiciria rima ihinda riakwa ndona mheshimiwa Ruku rita ria mbere thini wa studio na ndigwiciria ndina thina nake ngwiciria gathina gake no kuo daria point ni arahiukirwo na ngwiciria tutanathie mitambo-ini ni anjira ni akuhutitie kamuguka na no commodity njega kuma kure kwao Embu na ni ngukiugite ti kindu kiuru now reke tucoke ndereti iria equality hau kabere
Mheshimiwa Ruko niauga ati abunge mirongo na 48 ni marari kuria itura ritu ria kuria Nyahururu na njuge ni twakirorire ciongo cia andu tondu mundu ona wakiringo mbica ya passport ndugikuonaga kirengo njuge ni kitwa ruguru data riri andu acio na data radekiro mundu namba kiongo ngiona mari andu 28 kakigwa ndeto cia kwihokwo irauga kuri abunge magithire Nyahururu tuko tondu andu ni kurara mararite amwe makigirire mbeca na kiroko gigi makie cuguri na kwoguo riria statement ya githomagwo andu acio matiakirikuo kwoguo njuge abunge ya 48 ni ngwenda kwariria nyumba itu ndimere ati ungithikiriria narrative area Mheshimiwa Ruku arendi ati o magaite kirima kana marauga marenda guthie matuike andu a Mount Kenya East tondu we ni aracaria barabara ni aracaria development point ya mbere ni kuga abunge ya 48 kwao wira ni urutitwo ukarika gutire barabara ndigaru gutire demu ndigaru gutire ciana itare na thukuru na gutire kundu mathukuru matathondeketwo gutire kundu mathibitari matathondeketwo kwoguo nikio marauga ni ihinda riao ria gucokia guoko gwatana mukiro uyu ungi tondu angikorwo reason ire ratuma andu aya maruta wira ucio mararuta niyo na kwoguo njuge mundu mugi na muthomi mugi ni akumenya ati supporting points iria ciayano ni Mheshimiwa Ruku hwaini wa muthi kuri andu a Mount Kenya na diaspora itie na mithingi na ndeto iria araria ni ndeto ciegie constituency yake not ciegie the entire Mount Kenya region ginya diaspora na ndauga guo ni kuga ginya ikambaririe ho tondu acio ni ma cousins maitu joke hari uhoro wigie Mheshimiwa Ruku na haratake aya 48 andu aya ni athirito a President Ruto na monekaga magicera na President Ruto na nimekaga micemanio maingi muno kuria State House na aingi ao nitumonaga magiuka macinani na maveca maingi na matungu nigwenda kuria angikorwo Mheshimiwa Ruku na abunge aya aitu aya 48 na cia kwao matwire ni kindu yo yao makoragwo nayo na mugathe president matarenda kumihuthira gukorwo makicaria mbeca cia development marenda kuhuthira ndugu yao iri kigwatio gya gutika ati no nginyagia mahagure deputy president Gathi wa Gachagua na mumeme nithie thiini wa kirima na nja na kuri ndurire iria ingi iri kihoto kiao gya gukorwo matie na barabara na matie na development no njurie mathi State House niki mekaga kana cai manyua makainuka wa gatatu incitement area ireko thiini wa Mount Kenya ya abunge na jarie tondu Mheshimiwa Major Don haha twari nake bunge ya 12 njungame haha jarie ta mutumia uremenya na mundu utendagirio guoya ati nie na athirito a President William Ruto ari deputy president hedio Mheshimiwa Ruku ndari bunge tumweka historia kanini ni twageire na jatukano thiini wa kiama kia Jubilee na kiama kiu kia jatukano yo notereri thiini wa kiama kia UDA ndio mathai-ini makwa ndagika cia kwa ithatu njugi atiriri jatukano ini iyo ri haro iyo urona ri hari na patterns kana cycles ciecokerete kuma mikarire-ini ya President Uhuru Kenyatta ihinda riake na mundu gwitwo deputy president njuri atiriri kwahoteka ati ithuĩ andu aitu a kirima ni twokire tukirwa ni President Ruto ati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni murevi na tukirwa ni arehe muganga ugwitwo Raila Odinga thiini wa thirikari kwahoteka twahurire Uhuru wa Kenyatta tukirwa ni murevi na riu ni gwakinya ihinda ritu ria kuhingia kiama gitu kia yangu 10 na ya William Ruto 10 na ihinda riu ria kinya twakigarurukwa ati mundu ria wari munini wake riu nake tutirerwo ni murevi turerwo ni mundu villager na ni mundu incompetent na turerwo ni ara blackmail president twoka twirwo ti mwega njuri atiriri pate nici ure irecokera riri kwahoteka ati munene witu wa bururi nowe mwega wiganite gukorwo akihe motaro gitaro gya gatagati na nyumba itu na diaspora ni atwirire mwana witu wa mbere ni murevi na gitwa mwana witu ni arehe mugango gwitwo Raila Odinga Rigathi wa Gachagua ri na tondu ndakire murevi na revi no wega tone makiaragia mari ona Uhuru ni akine no wega kanyamu karia nyuani atwiraga ma otiganie akitwa ruguru tutiiguire na ni ngwenda ona ni kuyana apology yako hotel aya ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kuri Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aikitie maitho kavere na kona ati hari na jama iriho jama ya kuhotomia kihoto kia aikari agitaru gya gatagati njuge atiriri wa Nyambura ati abunge aya turi nao ni tukwenda mathikiririe na mathikiririe wega ati kakaraka na strategy ire ya huthirirwo ya kuimithia wa mundu ito President Ruto gitio thiini wa Mount Kenya tweragwo ni anko witu
Anko William Ruto ati Uhuru witu ni muru na riu nioka ni atwira ningi Rigathi wa Gachagua ni muru na ni twero abunge aitu merwo hurai mwana wanyu na njira ya kumahura maramwira atiriri murwanyi nona munini niwe mwega kuri uyu mukuru no warora ri no mararira ati mati na budget mweshimwa ruko ararira ni demu ciake kai mundu uyu ramatuma kirima magiature ataramethera mbeca cia development koguo njuge andu acio ni misplace ni kuhuthirwo marahuthirwo Rift Valley iri na North Rift na South Rift iragayanio Western Kenya kwina Raila Odinga na Musalia Mudavadi matirarwa na marithini wa nyumba imwe na thirikari imwe na kukwa gutirarwo no wena thina Mejadong rukingira ndagikaine toiguthaniria atiri muthikiriria o mundu akorwo na ndagika ciake ithatu atari interruption tondu kurikia turarikia tuke kuria Mejadong no gicokia ciuria cia ndagika-ini ciaku utwire atongoria makiria ma 60 hihi no makorwo maria kigu makiuga haha turoima ti hega haha turathie niho hega atongoria 60 no makorwo morite muno gwamba gucokia na ngwire atiriri atongoria 60 ni aingi muno makigwetwo na ndirenda kuga atongoria 60 maruaga o amwena uriku o amwena wa kirima ungithie amwena wa Ikamba-ini matire na thina ungithie mwena wa Rift Valley matirarwa ungithie mwena wa Nyanza matirarwa uria wa Coast matirarwa no mwena uyu witu wa kirima abunge acio nio mamenyete gukira aria mamachagurire no ungithikiriria mutongoria wao uria wi haha umwe aroiga ati marathie gwetha development ndenda ndimuririkanie role ya mubunge 1 ni ku registrate 2 budget making 3 representing riu gori atiriri akorwo ni development ri yethagirwo ki budget making process hau niho uthia ku make sure maundu macio ni mekatea na nduthia ku registrate maundu ma Embakasi Central matheri uthiaga maundu mothe when you are making budget nduthia gwika ya Embakasi Central theri wikaga yothe oguo ndenda kuga atiriri uhoro wa Mount Kenya na abunge 48 kuri aria makoragwo matongoretio ni nda ciao na Gikuyu anga ndiramenya niki twina gathina na ni nguria aria mahotaga kuhoya na aria mahotaga tondu ni uguthie ukore mubunge ugithie kumwariria akakwira ni thiete kuu ni ndu wa thina uria ndinaguo ngirisho 200 ndire no nginya igiroire niki tondu arauga ndari kindu mucara uria ari waria bunge wa 800 nduramuigana arenda ngirisho 200 na tondu kuri aria matuite mari hanyukagia mbeca gutire hende kungetwika ati mwana wanyu nowe muru ona kungithia atia mwana wanyu nowe muru kagwaci gake noko karahoria ngoria atiriri tariu uguo ri Kimani wa Icung'wa ahuthikire kuma 2017 nginyagia 2022 kuhura Uhuru Muigai wa Kenyatta riria Rigathi okire haha akiuga sorry kuri family ya Mama Ngina ni undu uria twamekirite tugika campaign ya UDA tondu twakimarumire muno tugika tukioya kura na tugika Rigathi agikorwo ni athuri akirwo ni mwaitirie ni gwika atia na twaikara thi tuona ni twatwaragia tukiona ni twende twaitirie muthenya uria oigire sorry haro yake no kwambiriria yambiriirie hau ni undu kuri andu maretigira ki tondu Uhuru wa Kenyatta ni hari undu augite former president ni hari undu augite ati ni inywe ni muriuka kuje ni muriuka kujetha koguo ndirenda kuga atiriri riu ri ndagika eno ri ninge Kimani wa Icung'wa ni athondeka ngeni ingi ya kwambania ninge nau na Rigathi wa Gachagua kari kigiki Kimani wa Icung'wa arenda kuma kuri kirima ndagetekira kuona mundu munene kumukira ndagetekira kuigua andu akirima magiteithika ndagetekira kuigua andu a Mount Kenya makenyitana ungithie Coast gutire mundu raria ungithie Nyanza gutire mundu retekira andu akundu kungi magayanio no tondu urumwe witu niguo hinya witu na niguo gituma kuhota utumaga tukorwo tugiethwo riu Mount Kenya no nginya igayanio nigetha riu kuhindi ino engi turathie akore deputy president maenda gucenjia riu mutigetherwo kirima mugetherwo mwena ungi Ruku tutirihera show tue twacamirie turi ambunge na agenda iyo waheshimiwa marenda kuleta ya impeachment ndevo tutumieshe na tutumieguite tue turenda maendeleo maretwe kuria turi turauga ona tue kavida nigakinyete ka gukorwa area gwetu twina project nene na noru iria cio ingivota gukenia na kwigua andu aria tura represent makigua makoretwo methi no thirikari
thirikari ithatu na riu thirikari ya kana ya William Samoei Ruto. Kiu nikio kivoto kiria turarumirira, kiu nikio kivoto kiria turakinyiriria, na ni turacokia ngatho tondu ambunge a West ni mara ukiriva mwe no ria twaugire. Koguo moving forward turenda kuga tutikwenda atongoria aria mangikoro makireta vitina thiini wa thirikari, mangikoro makiroria atongoria aria marathurirwa ma miaka minini makimeroreria nthi kumaroria demeaning them. Turenda aria mangivota komenta atongoria rengi nigetha Kenya ya rucio igakore Kenya sawa tondu twi thiini wa itiino vandu miaka minini ana mundu atuika raisi miaka 10 wengi akithurwa tukithii na mbere. Koguo itiino tunengeretwo ni wananchi, tutinengeretwo cio nginyagia mirere na mirere, tunengeretwo cio vandu va munda kidogo. Mundu ucio kidogo tutumire wega kuhakikisha barabara ni twagia, maji ni twagia, thitima ni twagia, ciana cietu ni irathoma na njira sawa na twina ngwataniro thiini wa thirikari. Tutikwenda gukorwo twi thiini wa thirikari iraririria uvoro wa muvirigo uyu no ria wingi. Turenda giti kia rais ni kinene muno, giti kia deputy president ni kinene muno sana, ite cia mawaziri ni ite nene muno sana ukira ira twina juturia turi ambunge. Ite icio ni korwe ikiaririria ngwataniro ya Kenya yonthe uria yonthe igana nigetha Mugikuyu, Mwembu, Mumbere uria ikuria Lamu ekare sawa, Mugiku, Mumiru, Mumbere uria ikuria Rift Valley ekare sawa, atakuigua ena wasiwasi uriku. Na kwina ciugo twingoro tugitamuka turia atongoria ingituma Mugiku uria wi Lamu uria wi kuria Rift Valley ekare na wasiwasi tondu tiriha Kenya ni imwe na gutiri vandu mundu atena kivoto gia kuthi gwikara. Koguo tuti andu Mount Kenya Eastern turaguga atiriri andu etu tutukira ringi tunitukuga tungiona mundu uria urekara tako indo cietu iria turareterwa ingira ukinya ati nigetha tuithe na mbere kwaria ati twi kindu kimwe avana nitukuga ciegana indo cietu ni twambe tunengerwe twarikia kunengerwa tukenauga ni wega muno sana tuthi na mbere na njira ng'eni twarika mathaini ma mohoro ndingenda tuhitirie director witu tondu ona ni atuiguira tha atuongerera ndagika. Joyfrey Ruko kitwa rogoro Major Dong ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ ndereti-inĩ ya muthenya wa muthi na muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV ni ngatho ni gwitikira tuhutie kirima nawe yana hwaini mwega kiumia giaku gikorwo gikirathime na urwagirirwo ni mahinda handu-ini handu riothe twanyitanira nao gukurehera umemerekia wa muthenya wa muthi yana hwaini mwega njitagwo Waweru wa Nyambura.